Mũtugo mũritũ nĩguo wĩigĩrĩirwo ciande-inĩ cia aciari ũgĩcũngĩrĩrio nĩ mbeũ njĩthĩ kũrika ũnyui-inĩ wa njohi na kũremwo nĩ kwĩrutĩra wĩra. Ũkombo ũyũ ũcũngĩrĩirie mbeũ njĩthĩ kũhana andũ matarĩ kĩene, aciari ao magĩtigwo matarĩ na wĩki na gũtitikithio mũtharaba mũritũ wa kũmatungata. Atongoria gĩkundi-inĩ kĩa maendeleo ya wanawake mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu maugĩte ihinda nĩ ikinyu thirikari ĩkorwo gĩtacũkia ikinya rĩa kũhũrana na njohi ĩno amu ĩtuĩkĩte ũgwati na kũhotomia mĩtũrĩre ya namba nene ya mbeũ njĩthĩ. Njohi ĩrĩ o kũrĩa tũrĩ tondũ matirathiĩ gwetha njohi kũraihu, na koguo twanyitana tũkũrũa na njĩra ya kwarĩria arĩa maramĩendia metherwo mawĩra mangĩ mangĩruta nĩgetha magĩkorwo nĩguo maretha mbeca na mawĩra macio mangĩ makũruta no ti kwenderia ciana citũ njohi. Ndeto ĩgiĩ wohi wa nda cia tene kũrĩ ciana nini nĩ wongererekete. Mũikarĩri gĩtĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ akiuga motaro na ũmenyereri kũrĩ ciana nĩ ũrabatarania na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ arutwo marĩ rũtha rũraya. Citũ ciĩkĩrwo institution iwe rehabilitated. We cannot afford to have our boys twĩragwo ciana citũ nĩ useless, ndangĩhikania, ndangĩikara na mũtumia na ciana. It is not possible. Atongoria ya maugĩte atumia matibatiĩ gũcokio na thutha ona kana kwagĩrwo gĩtĩo kumana na mĩrũgamo yao ĩgiĩ ũteti, rĩu makĩũria atumia gwĩtĩkĩra kũhũrana iturwa itiganĩte mategwĩtigĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.